nyo muthe na twina Joyce Munyiri wa Thagana uyu ni twina kamugani witu wa muthe ari mutarani akoragwo muhujia no muthe roke hubete ngofia ya mutarani na nerekete ukinya uko thindi wa studio. Joyce we mwega ne kwega muno horo waku mwega muno kuma ria twirigaine koretwo ndi na uru no thiete na mbere na gutara andu kuhujia no murahujia wega muno kwa goa ndaguyita goa goa niguo goa tumitaga atia tumitaga Glory Outreach Assembly wega muno ni ndu wa gwitikira guka na makire nigetha tuhote kuramata micii itu hendira wokire ni twarireirie maundu maingi muno na andu magikena muno na njo tuga mundu aria wega mashabiki maitu magwitia ringiri tugakuhurira thimu goka nigetha uke haha thondeke micii itu wega muno tondu wi mutarani ni jenera ni urehagirwo mathina maingi muno ma micii tutanaingira uhoro cio wa itu icio no cia kumenya mucii murumu ni mathina mariku maragia andu thaa ici kuringana mathina maria urareherwo mukigeria kumarora mathina ma micii ni maingi muno no kaira turorete maundu ma micii ni ngwendaga kuici Inoro happy birthday ona ko ni njereirwo tondu murakenjetire riu first anniversary yake hitukari ndauga riu ndingienda kwamba guthii na mbere na micii itakimwirite happy first anniversary ino ni Jumatatu ya mbere ya mwaka mweru ndigicereirwo tutajikia gwikeri rucini nona riu rucini gutukanina mwaka wega eki Jumatatu no wega ino ni Jumatatu ya nduhititie wira-ini wega muno na Bishop Thagana ne kundirikanitie muthuri wakwa njira ndoka ndikarigana ni kumwira happy birthday aya ni wega muno kule kwa ngwa mwe sawa kwa ngwa twe sawa na tugakena muno tukiona Inoro ni kuona ati mwaka ucio gioka guthirari ni mutukoletwo twi thiini wa Inoro na tugakena ni ndu wa kunyitanira na inyi riu ni ukugwetete hau uhoro wa micii tugicoka thiini wa micii tondu micii ni ya bata muno na maundu mega maumaga na micii na micii ngeikara wega ri ona na kuja ni guikaraga wega tondu andu magima micii makenete mathi mawira-ini makoragwo mena thina riu mahinda maria turatarana ri kuri maundu maingi muno muno makoragwo mari na mathina maingi thiini wa micii kuri uhoro wa andu kwaga kuiguana andu magakorwo ringi nginya miaraniri yao igakorwo ina thina ukaigua ringi we uria urauga uria mundu ungi nake ndarataukwo uria ukwendaga ume thiini wa kana uria uri thiini wa ngoro yaku handu hau akarehe mathina maingi muno ni tukoretwo tukirora ona hau uguo kabere tukarora maundu ma mbeca na muno mararehe thina thiini wa micii maundu ma thimu no mararehe thina na makiria mbeca nacio no irathumbura andu muno tondu itiganaga mbeca riu andu magega gucirora wega nikoragwo iri mathina maingi muno ona indo iria andu mahetwo ni Ngai maga gucinyita wega thiini wa micii no tuonaga namo macio mariko me mathina undu uria ungi ni uhoro wa kwaga kwihokeka ni tuonaga andu aingi muno magiuka kuri ithuĩ ta atarani ni tondu wa gukorwo kwina maundu makwaga kwihokeka thiini wa micii igakora ringi akorwo ni mundu ni areciririe uria ungi ni aumagarire na hau uguo ni agire na murata ungi na hau nja akorwo ni mutumia ni agire na murata akorwo ni muthuri ukagia na uhoro ucio wa kwaga kuiguana maundu ta macio ni matukoraga maria mangi namo makungumiire micii muno ni ciana ureri-ini wa ciana naguo ni ukoretwo uri muritu muno no kaigua ringi mundu ni aroka kwira mwana wakwa ni aremete na njira ino ona ringi angiona no turona na aria mari kuria street ni tukora ringi ona ringi ti ati ni thina wari munene mucii no kuremanwo na aciari koguo kwina mathina maingi ma mithemba teyo thiku ici mundu athie kanitha-ini kanitha ciothe ndiraria kanitha-ini ciothe kundu kuria kwi mawira-ini urakora kwina atumia metagwo single mother ni ingi nginya gukira aria me kihiko-ini niko ni kuroneka ta atumia marorira kihiko kana niki kurathi riu no tuge atiriri riria mathina magia thiini wa micii ni kuri kindu kimwe kiraga uhoro wa andu guikara thi kwaraniria nigetha matatue mathina mariku maria mekuo riu ringi mundu akona ati angikiehera hihi teka atia ta thina uguthira no undu uria hari ni atiriri onakorwo ni kuri ringi na single mothers na riu no amenya ona uhoro wa families ni iracenjia muno diversity of families tene riria twataragiria uhoro wa family ri twaugaga ni muthuri na mutumia na ciana kana tukiaria uhoro wa mithemba ya families ugakoraga ati uratara o mutumia muthuri na ciana no thiku ici ni kugite na families cia mithemba mingi no tungicoka haria thiini wa Biblia ri
uhoro ucio tiguo Ngai abangite o kuma kiambiriria Ngai abangite andu maikaranagie muthuri na mutumia na Ngai akamarathima na ciana koguo hindi iria andu makorwo mataikaranetie wega ri ringi mundu umwe ona riu reke njuge atiri Mr. Githinji ona twatumia marora ona athuri ri ni maroya beriko yao makauma micii magatiga ki atumia riu hi atumia monekaga ta magithie muno tondu angi ni magikuaga nginya ciana agakionekaga cingumatha na nena twana arakirera no na athuri angi no marora no mathie na kuria ri athuri ringi ni mariaga gwetwa cingumatha tondu ringi ni agwendia kihikanie ringi no ri mutumia agatigwo agekata na murigo wa ciana uguo uria ingiona ni atiriri andu agukorwo riu twina ngayukano ta ici ri korwo andu mahota guikara maiguane ri tondu gituge kimwe gia gutuma mucii urugame wega ri ni uhoro wa andu kusolve mathina mao ikumatatatua ukona haha niho thina urokira reke tuikare thĩ twĩke atia twaranirie haya ni wega muno reke tuke hari ici cia mucii tondu ici tukuroraga dalili cia mucii tarugamite wega kuroigo kwina single mother kuroigo mathina macio andu maroka gucaria counseling na gucaria counseling ndio gucaria kihonia ituge mucii mwega umenyekaga naki tarigirira mucii mwega na maithori kurora mucii mwega ndi umenye ni uriku na njira iriku kuri maundu mathuthuritio na makonekana ati korwo andu mahota kumeka thiini wa micii yao ri no ikorwo iri mithingi miega muno ya kurugamia micii na githungu tumitaga characteristics of a strong family na undu umwe ri ni undu wa kwirutira mundu othe akiingira thiini wa kihiko ri akorwo ni mutumia ri akamenya ati ni ngithie thiini wa kihiko kiu ri ndina wira wakwa thiini wa kihiko kiriku kiria akorwo ni muthuri ri akamenya na nie ri ndi hakwa nguthie gweka atia kurutira na ona Biblia ni koragwo itariirie wega ati muthuri akorwo ekiongo nake mutumia akorwo emuteithia uguo uhoro-ini wa guteithania na uhoro wa kurugamirira ri ni nginyagia ngirorwo wega thiini wa ki gwetagwo na githungu commitment ni kwiruta kweheana biũ thiini wa ki wa family ndathomaga ibuku ringi rikauga atiriri riria andu maingira thiini wa kihiko ri ihanaga tari ithanduku ritari na kindu an empty box ati riu kiria warehe thiini wa family iyo ri nikio gegweka atia no kio ngithie ho rute wanyita mbica iyo ati hatikoragwo na kindu thiini wa marriage tondu kuri andu mokaga makauga atiriri nie ri ndathio gukena thiini wa kihiko no kihiko gitikoragwo na gikeno no we ongerehe gikeno ki thiini wa kihiko wirutire horo-ini wa gikeno wakorwo ni kuruta wira ri wirutire horo-ini wa kuruta wira nigetha mugie na kindu kiria mungita kianyu nigetha kindu kiu kimuteithie thiini wa ki wa family reke tuingire uhoro ucio wa commitment na njira ndikiru tondu riri thiku ici ndigua arume magituika ti committed kio kiria kirahuthirwo ati ni ndiramutigire to ti committed ni ki committed ri ni riria mundu arugama haria he hake na gwikirira kio thiini wa kihiko tondu kana kihiko ni kwirutaniria akorwo ni muthuri akamenya atiriri wira wake ni uriku thiini wa kihiko na ni uriku kwanja tatwire riu ri wira umwe wa muthuri ri ni agiriire ku provide for the family kana kuheana indo iria ibataraine thiini wa family na muthuri ukoragwo atarira kanyamu ri ni akoragwo etha thina tondu ni iria kuigua threatened tondu ringi angĩkorwo mutumia ni warakiheana ri nuona muthuri na rĩiguaga atiriri ndi handu hakwa itarugamĩrĩire haria hagĩrĩire tondu ona haria ngithi Adamu ndakirirwo akaruta wĩra na moko make no tariu ndĩra twanaria haha mahinda marĩa ndanoka handa na igua athuri angĩ magĩtuĩka atĩ matirĩ ũndũ mekaga angĩ maikaraga TV-inĩ no karimoti no menya remote ĩyo ndĩrekũhe kĩndũ ndĩrona kwĩ mũthuri ũrakwĩra thaa ici gĩtĩ-inĩ akomete na mutumia nĩ athire gũthũkũma na mutumia nĩ athire gũthũkũma kana ũngĩ arĩ otoro na thaa ici na mutumia ũkĩrire rĩngĩ harĩria ciana ciathiĩ thukuru no rĩu thukuru nĩ irakĩhingirwo rĩu kwĩna wĩra mũingĩ mũno wa aciari tondu ciana irakĩhingire mĩeri mĩingĩ mũno rĩngĩ mutumia ũcio nĩ acibangire mera weru ĩkaga ũũ rutaga wĩra ũyũ kana ona ũngĩerutĩra ikare nao kũu nĩgetha magĩke atĩa makĩrute wĩra rĩu muthuri angĩkorwo hihi etoro-rĩ nuona muthuri ũcio ndararũgama harĩa he hake ithenya-inĩ na nduge atiriri andu angĩ meciragia ati kwirutira wira no nginya ukorwo ati wandikitwo handu no mawira ni maingi muno ni ngenagio ni athuri aria mari kio muno na ni kuri athuri aingi mari kio muno ona matari mawira
ugakoraga muthuri ucio onaga opportunity ya wira o handu hothe ugakora angekoneta kundu kwina graduation ati niyo marendia mahua na mundu muthenya ucio nainukagia mutu wake ukona ungi akagira agathie magoro agithie gwetha kibarua tondu ringi hiti mwandike wira na kuri angi na wandike commitment no yaga commitment yo na ndiokaga ati tondu wa mbeca yukaga na uria urerutire tondu kuri andu monaga mbeca nyingi no ingi ititeithagia micii uguo commitment ndauga atiri ni gwikira kio na kurugama na togo provide gwika kuonekana ho commitment yo na nginya gukorwo weho ri ni abata muno tondu kaige tugaga atiriri mahinda maingire ni tu investaga kana tukaigira ciana citu indo handu instead of kajadia na githungu ni gutaura hau atiriri instead of investing in the children we invest for them kana tukaruta mawira maingi muno nigetha tuthokomere ciana citu no tutira invest kana tutira igira miturire yao tutikona ndagika ya guikara na mwana omwire ugithio na ti wega njira na ti njega ugithio na arata muthemba uyu ti mwega akona ingine ta maraigira university kwina maundu maingi muno ndukugira na time ya kwira mwana uyu atiri umenya university kwi maundu maingi na kwi maraha maingi muno tukaga gukorwo na hinda ta riu ria kumwira ri tari ndathomaga statistic ukona ati andu aria ingi mararwara mukingo ni ciana cia university ukaigua horo ucio wina ruo muno tondu uratara mwana waku ari kuo ukaigua horo ucio wi muritu muno riu ngugaga atiriri commitment to kwirutira ati na kuheana indo nginya mahinda maku experience yaku mwana uyu akoneta wa muiritu ri reki ona nie ndetamanu wao ri regi ona kio kiria ndina kio thiini wa nyumba ati mwana ucio no ndimwire ukothambia indo ici ndiretaraga ati muiritu ri we nyumba yo yakwa ati no yo ngithambia indo mwana ucio yakwa kiuma kuu muci ucio ri ndingie ndathie na hau uguo njatuike atiri ona gikombe ndangemenya guthambia ona ngituika ni agia na muthuri ri ndangihota na gutungata ki muthuri athome na ona yo no commitment na kwirutira horo na kone wa muthuri na mutumia guikarania ona yo no commitment ya muthemba ungi imo gakorwo atiri ni muraiguana ati ciana ici cianyu ri iri undu mwega ingithoma hari inyue ikiga kwina riri kwina horo wa committed to be married exactly to the marriage itself ati nie de muthuri de mutumia ndahikia twi committed kana ni twirutire gukuria mucii witu ati rona riu thiko ici ri muthuri ndarakiurira responsibility agagituka ndaragituka muthuri ake mutumia ni tokire ati nitakoragwo na kanyamu na hathi wakwa akimwira guku ndikenjerwo mbui commitment ino tukumithondeka atia nigetha tuingire igituge kiu kingi commitment undu wa mbere ni atiriri mundu akaigira kihiko ri akoragwo amenyete atiriri ndathie thiini wa kihiko na ndathie kuikara kuu na ndathie kuruta wira uria njagirire gweka atia kuruta thiini wa kihiko tondu mundu uria ukoragwo na meciria meri ri ona Biblia ni yugaga ati mundu wa ngoro igiri ri ndagecirie ati ni akwamukirwo na kirathimo kuma gwiki kwi Ngai koguo mundu agirire guthie atuite itua ati ni ndathie gweka atia kuhika na ndathie gwika uria Biblia injiraga ko ni kwinyihia ni akonde mutumia ndenyihiria muthuri akone muthuri na akenda mutumia nona ko no kwirutira kungi tondu mutumia nda muthuri enda mutumia ri nake mutumia ndakugia na hinya wa kumwika atia wa kumwinyihiria kana mutumia ngakona arenyihiria muthuri nake muthuri ni akumwenda koguo yo no commitment yake ya kwirutira kihiko-ini tathomithia andu nigetha tirihe part ya commitment mundu angemenya atia muthuri wake ni committed kana mutumia wake ni committed tabi no menya mutumia wake ni committed kihiko-ini no umenye tondu riri kwanja we ni wongemenya muno na ka mutumia waku ni wongemenya muno ngororaki na ndeiguo no ngithikiriria tari uthikiririe muthuri kana uthikiririe mutumia ni ugaga atiri ai hau hatire mundu hau kaithire mutumia tondu riri kuri maundu maria ararora akona atiri matireka atia matiratwarana na uhoro wa kihiko undu umwe ungituma mundu amenye ati mundu uyu ni committed ri ni undu umwe wa kunyitanira maundu maria me thiini wa mucii ti kurekaniriria riria kwagia mathina ri ti uhoro wa gweka atia wa kumburimaga uria ungi ukaugaga ati tiga niwe hatingira hanikire nona no ukamenya ati ako hari handu hahitana ri munginyitanira thiini wa thina ucio muri inyue riri muhote kuutatua ri ni ukumenya kweli ndina mundu ndireka atia ndirehoka unaona
akwa ni mutumia ri akwa ni muthuri ri ni aramenya atiri mutumia wakwa no we ingehoka tunginyitanira kurigana na tunyitanagira maundu-ini ma mucii witu ri ni ndiramenya mutumia wakwa ni mwihokeku atona korwo ndathie kuraihu uguo ndingikorwo ngimwiciria undu utari mwega riu maundu macio mothe nimo mundu aroraga ukona wiho thiini wa kihiko ndi wiho ateretwa ati ndi mutumia ndio kana niki andu amwe hihi metaga atumia makauga mama wa gwitu ona ndumenya kana wakwa ugicagi kana wakwa itora kana uyo ni muthe uria wakwa uria gwitu na ndumenya kana wakwa mucii ino ni mama yago wakwa ona ndumenya kana ni mama yaku ruta wira kana ne kana mundu uria wekete atia wa kuu mucii iyo ria thurire ngimaingiraga uguo nyumba ingira haria murango-ini ringi ciana cia muhingurira karigwe niki mutumia atanahingurira koria andu mari okuo tondu riu akwendaga ri mutumia no ngimwikire ate ngimwero kamire wega no ngimuheire twirio hai tareke tuke haha riri no tuge atiriri mucii mwega nio gaturu ka mundu ungigania gacirite uturo-ini tuge nigetha mucii wagire ri ndungiagera maundu matari mega no mucii ti nyumba mucii ni andu aria mekaga atia maikaraga kuo tondu kuri na nyumba na mucii no nyumba no korwo rio pati ya guoi no muno tukiuga mucii ni mwega ri no andu ni maroraga building no kira kiri bata muno makiria ri ni andu aria mari kuo andu aria maikaraniti ciana na aciari ao uria maikaraga thiini wa mucii ucio wa urora ukona ati mucii uyu ni mwega na tau ngerora nginya na matura-ini ndigithe gutiri mucii ucio uthagirio ukauga atiriri family ya ng'ania ni family ndikwete njega mucii muna ni wa ngui na andu matirigagwo na ona aria mataikaraga kuu no mamenyaga haya tararo horo wa ituge cia mucii mwega na mucii murumu tararo horo wa kia mbere wa njira ni commitment tuonania ati muthuri na mutumia mundu amenya itemi riake mucii-ini na arute wira uria wi wake na mucii ucio ni kugacira gituge gia keri kia mucii murumu ni kiriku ngwendaga kuga ndikwenda kwaria horo wa communication tondu twaririe hindi wengi kenjaria gituge kiu kingi kia riri uhoro wa andu kuyukania na kwendana githungu tuga appreciation and affection riria andu me thiini wa mucii ri uhoro umwe wa ku appreciate o kuma hari muthuri hari mutumia na ciana ri gutiri kindu ikoragwo wikia bata uguo mwana akorwo ringi neuma thukuru ri ona no age gukorwo ekite wega muno reke tutigage kumwonaga tari no urikagia hindi ciothe ikwi ciana turemboraga tukauga we ni watongoragia we ni warigagia we ni weka no tutiroraga kiri mwana we mwene uria hana tondu ciana iria tuhetwo ri ni tofauti gukorwo mwene mwega uria ungi ti mwega uhoro wa ku appreciate ni mwega nigetha mwana uyu akaiguaga nake no part yake ya mucii tondu riria andu maga ku appreciate kuringana na uria mahana ri ni kugiaga na ngui muno mwana umwe akaigua nie ndi mumene nie ndire mwende toka mwena wa muthuri na mutumia ri uhoro wa kuyukio ri andu matigananagia hinya tuga gutiri mundu utari uhotho wake na gutiri mundu utari uhoti wake riu ni no ngoro ndire no uhoti ringi wa gwetha mbeca uria ungi akorwo na uhoti wa gwetha mbeca na no ngoro ndina kio kingi gia gwika maundu korwo ta riu muthuri na mutumia mahota kuyukania ri iyo kaigua atiriri mutumia wakwa ni wa bata ni undu wa undu munana tuga concentrate na maundu maria mega muthuri uyu wakwa ni mwega na hana tondu kiria githukagia micii ni undu wa kwaga kunyitwo undu uria mwega wa mundu turoraga tu maundu turia turu ona ungigathikiriria andu makiaria ri kana riria tuthikagiriria andu ta ithu atarani ri ni hinya muno ukaigua andu mena ngui agikwira atiriri muthuri wakwa ni mwega na undu uyu kana mutumia wakwa ni mwega na undu uyu no ri ciire koragwo ndaihu muno ri ni maundu maria matari mega kamwiraga mundu andike maundu maria mega ma mundu kana moru ona rimwe no wage kumwira ndo na matari mandike ona matari mandike ri ndo ni akumagweta andu mahitania ri ndo maundu macio ni mundu akigwetaga iyo gakiuga atiriri andikire ndanahe mbeca ndaneka atia tumaundu ta turiko ta tundekaga no ni gukundikaga ni nie ndehaga rent ni nie ndeka maundu ta macio guo riu ndo no aramagweta no ni warora kati ya maundu macio mothe ri rimwe mundu ni amucokagia na thutha ukamwira atiriri no ukorwo hi wika undu kega wanona
ka mundu uyu tondu ri mugikumikara rĩngĩ mĩaka 10 mĩaka igana ona rĩ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe kega kati ya macio mothe mundu uyu aneka nona mundu ucio no amucokia meciria atĩ to maũndũ marĩa to maũndũ marĩa moru koguo horo wa kũiyũkania wĩ bata mũno na makĩria andũ twĩragwo tũtiĩta na makĩria ithuĩ Agĩkũyũ atĩ tũtiĩtaga kũiyũkia atumia aitũ tũtiĩtaga kũma appreciate atĩ mũtumia wakwa nĩ ekume mũthaka mũno no kona nĩ ehumbĩte wega tondũ ngĩmwĩra nĩ smart na nĩ akwĩrwo nĩ andũ angĩ na hau ũguo ekwĩrwo nĩ makanga rĩu ithe ndona horo ũcio nĩ mũru kana ona thuge nĩ irio nĩ waruga tũirio twega mũthenya ũrĩa ũrugĩte twega ũkũrĩa we ũkona nĩ arakenera no ndangĩkwĩra atĩ nĩ waruga wega no mũthenya ũrĩa igacura kana cirore cumbĩ rĩu hĩndĩ ĩrĩa akwĩra ĩka irio ici nacioka mũndũ akũgwĩte kuo na cumbĩ nĩ ũracirũrĩte nuona rĩu harĩa nĩho twarĩtie ũhoro nginya wa mĩaranĩri na kĩnyũrũri na kĩnyũrũri tondũ ũkĩrĩ kwaria wega no warie ũndũ mũru no warie wega na ũndũ ũcio wage kũiguĩka ta ũrĩ mũru umĩre atĩ na gacumbĩ kau rĩ anga nĩ kaingĩho ũmũthĩ nuona ona ndũngĩigua ũru no rĩu ciugo ingĩ ici ngagererwo nyingĩ rĩ nĩ igũtũma mũndũ aigue ũru njino ingĩ kaĩ ũkũgwĩte kuona kĩnya gĩa cumbĩ imagine mũthuri nũkĩte thinacara akorio mũthĩ gũtigũkiura mĩcumarĩ nĩ ũrĩa gĩkinyĩte tene no igua na rĩu rĩngĩ ona rĩragacereirwo rĩ ona agĩkinya ũguo na ndũramenya kana rĩngĩ hihi acereirwo handũ mũcemanio kana rĩngĩ na mũndũ nĩ acereirwo handũ tondũ thikũ icio na rĩngĩ ona nĩ kũgĩaga jamu ona ndũkwamba ũmwarĩrie wega ũmũrie atĩrĩ ũmũthĩ rĩ na nĩ weka atĩa nĩ wacererwo na ira ona korwo nĩ ũkĩte ũrĩa ũrokĩte ira kũngerewe no nĩ ũrakorire ciana itakomete na rĩu mũndũ ũcio nĩ akũigua ũhoro wa atumia kũ appreciate na kwaga kwaria mĩario racio nĩ wathurire kũiyũkia mũthuri nĩ oka tene tire kũmwĩra ũhoro wa ira ũmwĩre wa ũmũthĩ nĩ wekaga mũno nĩ gũka tene rĩ ũngĩthira atĩa ũngĩagĩra tũngĩwodita atĩ nĩgetha andũ matuĩke a kũiyũkio nĩgetha mũthuri akaigua nĩgetha inũkire tene ndĩraigua ndagathĩrĩrio ona mũthĩ nĩ ngũinũka tene nĩgetha ngathĩrĩrio rĩngĩ rĩu no hau tũkuga ũhoro wa rĩrĩ wa kũ appreciate kana kũiyũkia mũndũ harĩa eka wega rĩ ukamwira hau niwe kawega no uri ararĩirie twana nĩ ũratwarĩirie kĩ wega ndĩronire arĩ wega mũno mũtwaranĩte ũguo nginya kabica karĩa mũrahũrirwo kararĩ kega mũno no na mũndũ ũcio akaigua ũndũ ũcio nĩkĩ nĩ mwega na no ende kũwĩka mũno kwĩ mũndũ akoragwo athondeketwo atĩ nĩ wa kwamũkĩra ũndũ mwega no ũndũ ũrĩa mũru nĩ gũikia ikagia mũndũ na kĩ na nja ona akorwo nĩwe waingĩra agagĩkwĩra coka ona kũrĩa uma akorwo nĩ mũtumia acererwo rĩngĩ mũthuri nĩ akũmũria na ũcio muma nake maũndũ ta macio rĩu rĩ kũ appreciate nĩ kĩndũ kĩega mũno na tũka appreciate rĩu ona ũngĩkorwo nĩ appreciate mega rĩ tuge ongeria kaũndũ kamwe koru ũbataraga mangĩ maingĩ mũno warie mega nĩgetha meherie ũrĩa mũru na gũtikoragwo kũrĩ ũndũ mũhũthũ na nokĩo Biblia harĩa Corinthians 1 Corinthians 13 ĩrĩa yaragia ũhoro wa wendo yugaga ndũkanaige maũndũ marĩa moru tondũ andũ nĩ mahotaga kũiga maũndũ marĩa moru no ũkaririkana marĩa kĩ marĩa mega ũkamacokagia ũkamaririkanaga kaingĩ tugeciragia maũndũ marĩkũ macio mega tondũ marĩa moru nĩ maingĩ na nĩ gũthũkia mathũkagia matithondekaga mĩciĩ mũthĩ tũrathiĩ na mbere kũrora ũhoro wa ũrĩa tũngĩramata mĩciĩ itũ na tũrarora ũhoro wa itugĩ iria cia bata cia gũtũma mũciĩ ũkorwo wĩhandĩte andũ makaigaga mũciĩ wa ng'ania mũciĩ ũcio nĩ mwega mũciĩ ũcio nĩ ũroneka ona andũ arĩa maikaraga kuo nĩ maikarĩte na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ũngĩkorwo kĩũria kana woni nyandĩkĩra kũgerera Facebook page yakwa njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji twĩna Reverend Joyce Thagana no mwĩte Joyce Mũnyĩrĩ wa Thagana nĩwe twĩnake mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũtarani witũ na tũrarora ũhoro ũcio nĩ twagĩrĩire mũno kwenjera tũmaũndũ tũtũ tũnini andũ mona tarĩ tũnini no tũcoka tũkaimba tũgatuĩka kĩrĩma ũkona nginya andũ magĩtigana ũcio wa kũiyũkania ndaigua na niĩ wanyita wega atĩ mũndũ agĩkorwo smart mũndũ nĩ ekire kae kũndũ kega na yugire tuirio twega ndũkĩmwĩre nĩ arugire wega mũthuri nĩ akinya thĩ na acaratia kũmũria kaĩ kũrĩa ũgeraga ũmũthĩ ũtanagera kaĩ ũmũthĩ kũhana atĩa mũndũ macio nĩmo matũmaga mũndũ nginya makorwo makĩraihanĩria kona woni ngũrani nyandĩkĩre SMS namba itũ yakwa ĩtĩa SMS nĩ 22488 kana Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji tũrathiĩ na mbere kũrora itugĩ icio cia mũciĩ mũrũmu he gĩtugĩ kĩngĩ nĩ harĩ gĩtugĩ kĩngĩ kĩa rĩrĩa mathĩna moka mĩciĩ-rĩ mũhotaga kũmacobu atĩa kana mũmaragĩrĩria atĩa nĩgetha mathire tondũ rĩu mahinda maingĩ-rĩ nĩ mathĩna nĩ makoragwo kuo gũtirĩ mũciĩ ona ũrĩa wonaga ũrũgamĩte wega ũtakoragwo na mathĩna na mathĩna makoragwo me ma mĩthemba mĩingĩ no hĩndĩ ĩrĩa mathĩna moka-rĩ andũ mekaga atĩa nĩgetha mathĩna macio mathire tondũ tugaga thĩna tiguo thĩna nĩ ũrĩa wĩkaga atĩa ũninagwo
rira kwaga mbeca ri andu maranageria ate nigetha mahote gweka ata guthie na mbere ona gutari mbeca andu ni makiraga uguo makaraniria makerana atiriri na kai mweri uyu ri nduikarite wega tugwika ati ndu no mwirane atiri mugikorwo ni murahota kwaraniria wega haria kwaraniria ni gituge kingi kimwe ri ni mukuhota kwirana atiriri riu ri reke tunyihie akone kanyama turariaga ri turie tuboco tondu tuboco tukinira raitha raithi nona ni muguthie na mbere akone thina woka wa ringi ni tuge ni wa ciana ri muri ta ciari thi mutatuaga ati na nä ngå gwetete harä a ngauga atä andå aingä nä gweka atä nä gå ikanä ria akorwo nä tuge nä ta må irä tu rä ngä nä agä a nda rä kaingä må irä tu akå gä a nda athuri macokagä rä ra atumia kamä ra na nä kä å taragia na irä tu yaku ithe tå ngä ra må tarä te hau mwä re å rä a andå maikaraga nä getha matigekete matikagä nda no rä u å ngä nyita mwana å cio må rä inyuä rä rä må menye atä å yå nä thä na witå watå kora tå rä kä tå rä hamwe tå kå ka atä nona rä gå gä na må ndå gå tigwo akeigua atä rä niä nä niä ndeka atä ndaikä rio må rigo å cio nä niä ndambå mo kana nä niä ndoneka tarä ndä ratå mire weke atä å gä e andå mangä ikara maranä rie rä macobu mathä na ta macio rä tondå nä moingä mokaga nä mokaga nginya ma ndwari nä mokaga nginya mangä maritå må no no mahinda marä a thä na å cio waninwo na njä ra njega rä mathina macio marehaga andu hamwe mukaigua munyitanite ukamenyaga ati ona ko nita mwana ni tuge na aria makenenehaga makauma muciiri angigea gathina na hau angikorwo mucii wari mwega hari maundu tuthomaga rire tuguthoma theology theory imwe itagwo attachment theory iria ya kunyitana ati mwana uyu ni anyitanite na muciari wake wega ati ona riria angiuma thiini wa mucii ucio ri athii ona gwake agia na gathina ri ni amenyaga ati thii mucii no kuingica ingicoka na rira coka mucii ni amenyaga atiriri andu acio ni mahotaga kundeithia thina uyu ugathira no gikorwo mutianyitanite mukiuma muciiri kana rira mwana uyu waku akuraga ri ona athii one thina ri ni tuonaga mundu athiaga getha kiria agathie gwetha uria anginina thina ucio kuria arata kuria andu angi nangi makamute makiria ugakora mwana waku ni orire tondu mutianyitanite nake kuma hari he mundu aranyandikira aretwo Joyce Nyathogora wa Kahigara njira atiriri ciri mwarimu wakwa wa biology ndi hindi ndathomeire kuria Karima Girls High ni mandari mwarimu kuu Karima miaka miingi muno na riu ni ndagitigire wira wa guthomithia riu ngituika mutarani thengie muno haya riu ri tareke tuke horo wa riri wa ni twarora gituge kia kuyukania atwarira gituge kia appreciation mwanari andu arokira haha uhoro-ini wa muno makiria muno ona utire ningi mundu iguaga wega aki appreciate ta mwana ikuyukio akaigua ni guku ndi wa mucii uyu na nikio ngugaga atiriri ona ngiuma na hau uguo appreciate to ni amenyaga atiri tariu ni wona ndeka wega tariu twakongweire kairitu gaitu gakigraduate ona gatari gwitu mucii tondu ni gakimenehete gaikara na hau uguo njari uka mucii riu tukagea na igongona riega mwana uyu akaigua wega atiri ona kwenda oke kuu mucii ringi twike ate tukenerere riu ri nguga ati mwana ucio ri ni iguaga wega muno akamenya ni haria aciari akwa no ho ingithii no ho ingikata ingituika appreciated ni tuonaga atiriri ciana iria iukagio ri kuringana na uria iri ri no hoti wao ri ona nginyagia thukuru ni hotaga gwika wega ona maica-ini ni hotaga gwika wega koguo andu aingĩ urona ringi matekwiyukania wega nginya kihiko-ini ri nginya murere wao wari na thina ni guthiaga uguo ona ria tuguthoma ni tugeragia kurora kuma haria kiambiriria tukona atiriri mundu uyu akureire mucii uhana atia ni ayukagio ni aciari ake tondu kuria aciari angi atirigi ona mwana eka wega ri wonaga riu ni gukuthumbura araguthumbura no ringi urona ta guthii ringi ambirie gugithoma athie na iguru na uguo guthii ukirutaga mbeca andu aria matari ringi na githomo no mwana uria ukoragwo na aingi makoragwo na mathina ri na niho ngugite ati mwana angikorwo ndari na kindu twitaga secure base kwao mucii ri uhoro-ini ucio wa kuyukio wega uhoro ucio wa kuonwo mwana o uria atari ni akoragwo ndakuraga wega ni agiaga na antisocial behaviors ona na kuguo njageka maundu matari mega
tondu ona mucire giathi ndagweka atia tata kuyukio wega thank you muno ni ndu wa wera thina mbere kwaraniria na ithe kugerera na Facebook page yakwa Njoroge wa Githĩnji na nigukuhe kanya nginya warie na nina kugerera njira ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0706535353 kana 0706525252 no njoe thimu igire nigetha menyewe uraturora wi hana uhoro cio wa turariria menya wa umuthi ucio aguceria itigations nomu cia guthondeka micii itu na kumenya mucii murumu ni iriku niki kirakugia we gwaku mucii na nigetha ucokerio ni mutarani haha thiini wa studio gucokeria namba o ringi gucokeria namba ya kahora ni 0706 535353 kana 0706 525252 Waweru kuhana tia rucini Waweru we mwega rucini uteka uboto wetu wa Njoroge uratuhurira we mwena uriku ikea ngorano bathira hapo ate mwana bathira hado etagwo ngorano ate ngorano ndaria makerete bandi bara ngako mabudu ndo imuhondo nita haya kuhana atia tho ya ngoma rukutira kibanda reke njuge kwira banda bure bura tala bitio wega atwaicokeria ngai ngao ndutaga mwega wina mutumia ucio ndoneka mutumia ungi ekaithio wega muno na agitaraga mĩciĩ reke ndĩmũrie kĩũria kĩmwe ndĩmũrie atĩrĩrĩ nĩ arakũigua atigire aya metagwo akĩndĩndĩ nĩ ai na mũndũ agĩkĩmamenya atĩa Njaro muno Njoro thengio muno ucio nĩ thũ ya ngoma roria nĩ kũrĩ atumia a kĩmbĩmbĩ a ngũcenerera mũhahe na matigeta gũkindĩria acio nao nĩ marathukia commitment acio rĩ maronania hena gathĩna tondu no mathukie mĩciĩ yao na njĩra nyingĩ tondu rĩ one nĩ magaga gũkindĩria nĩ kũrĩ atumia matarĩ gĩkindĩrio acio maragĩtwo kĩmbĩmbĩ nĩ andũ matikindagĩria mĩciĩ yao ũkoraga mũtumia ũcio ekĩo mũno kĩingĩ nĩ tuge ona nja ya mũciĩ no ũngĩthiĩ gwake wakora kũndũ gũkũ nĩwaigua kwĩna ciũria nyingĩ ũkoragia gũkũ no kũrĩ mwene rĩu rĩ nangĩ nĩ akwaria ndeto nyingĩ nginya ona kũruta ndeto cia mũciĩ igaciguaga ona kũu na kuja nĩ andũ matarĩ na gĩkindĩrio kĩega na andũ tacio nĩ wega mangĩgarũrũka nĩgetha makindĩrie ndaiguaga rĩrĩa rĩngĩ andũ magĩka ũhigi ũkaigua nĩ kwagĩa mwaria akaria akauga atĩrĩrĩ atumia mwĩtagwo atumia nĩgetha mũgatumagĩria mũgatumagĩria ndeto tondu rĩngĩ atumia nĩ magagũtwĩka atĩa gũtumĩria ndeto nĩ maragia ndeto nyingĩ na kũu nginya magathukia mĩciĩ yao na angĩ mathukagia nginya yengi thengio muno watho wa muciĩ ũrĩa Ngai aheanire tũngĩrũmĩrĩra mĩciĩ itũ nĩ kũrũgama mũthuri athirwo endage mũtumia unconditional yake mũtumia wake nĩguo yathĩka unconditional commitment harĩ maũndũ macio twathĩtwo nĩ ĩrĩ bata mũno haya Kate Mugo wa Maina nake kaiga iko shida Kikuyu men gothomo rĩa andĩkĩte they don't appreciate yet they love without showing their love towards their partners tarume agĩkũyũ matikuonania wendo kana kũiyũkia haya sani ndenda gũthomera nĩgetha ũtirihe na ciugo kĩmwe mũtarani aria ciĩgiĩ marakara mahiũ piũ kana nĩ kũrĩ ndawa ĩngĩnyuo kana ĩrĩyo ya kũmagũithagũithia haya mũndũ ũgwĩtwo Margaret Shirũgeithia mũtarani nĩ agũcenjia mĩciĩ mĩingĩ mũno na Ngai arĩ mbere haĩ Njoroge ũyũ nĩ Bibiana ũretwo Diangs geithia Reverend Joyce na nĩ wĩra wake mwega mũno mĩciĩ nĩ kwagĩra Ngai amũrathime na Ngai arathime Inoro ira mutarani ucio akinyire ro hau ni mundu retwo Terry Sanjeri tondu ena ciugo njega muno nake hira mwana akisaka yagereria mutarani witu no mwire ni araruta wira mwega na ndimwiroreire ndina ikuru acio ni amwe maratwandikira ndumiriri kugerera Facebook page yakwa ya Njoroge wa Githĩnji ati arume a Gikuyu matikuonania we mundu ni ratutonyerera ndio twikuonania wendo riu ri ngwĩciria acio nĩ arĩa makĩragwo atĩrĩrĩ mũtumia akiuga atĩrĩrĩ kakaga kĩnjĩra nĩ ũkĩnyendete riu ri anga nĩ arĩa makĩraga mũndũ atĩ githĩ ndiakwĩrire ũrĩa hikagia na ndiga kone ngarũrĩte githĩ ndingĩgĩkwĩrĩte kone ngarũrĩte rĩ nĩngĩkwĩrĩ ningĩ kwoguo ageire o ũrĩa ndakwĩrire itanakuhikia rĩ rĩu harĩa ndakwĩrire rĩu nĩ ndagĩkwenda na nĩ ndĩrenda tũgĩikaranagie rĩ ũikare ona kĩu nginya rĩrĩa ngeka atĩa ngagarũrũka rĩu ngwĩciria acio nĩguo hihi arakĩona atĩrĩrĩ nĩ akĩageri nĩ kwagĩrĩire tu onakorwo nĩ mũthuri rĩ nĩ wega kwĩra mũtumia nĩ ũgĩkĩtete nĩ ũmwendete no nĩ tuge atĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ twĩtaga orientation kana maũndũ marĩa tũkũrĩire thĩinĩ wamo nĩ athũngũ nĩ mamenyerete mahinda mothe nĩ maikara makĩrana nĩ ngwendete na angĩ nĩ mendanaga akakwĩra nĩ akwendete rũcinĩ no rĩngĩ hwainĩ agakũ divorce rĩu
koguo nituge arume a Afrika ri matire kaundu kau ga gutinda kwira ni ngwendete no wega mangigarurira tondu mundu wothe naiguaga wega kirwo nikite atia niendetwo ni wega na ro ngwario horo wa marakara moru muno kuri andu angi magwaga ni beto ndu wa kuhiukirwo na andu acio ringi ona nimekaga maundu moru muno ugakora mundu ni arakario ringi ni muthuri nituge akoni ta thimu te ono amioya miringithie akoni ta nginya TV te ono amiurage anakoni ma computer ringi ni arona muthuri utendire computer kumukira riu marakara ni wega kumathima na nikio Biblia yugaga atiriri marakara ni matikora me moru tondu Biblia yugaga atiriri ria warakara no marakara ni emotions ni kuonania ronania uri oraigwa thiini waku no Biblia yugaga atiriri ria warakara ndugekete ndukehie tondu nduria moru ni kwehia thiini wa marakara marakara ni kwega kurakara ti kuru tondu ni emotions na mundu wothe ni arakaraga no tole okenaga no egukena ukorakara ni opposite ya gukena na no nginya gacemania maundu magukurakaria na maundu magugukenia no riria warakara riria tocio uragwa wakuhiukirwo ri nyegereire arore ndakaekwe kwehia gatagati-ini kau gakurakara kama gwetana kuria kindu ndiramenya na kiure niguo nake andika tu notes haria araiga ngeigeria mutarani ucio muno ni MC Chairman Ngige mucio ikaraga kuringana na uria mundu ekuwiga ungiambiriria mucie wina ngoro igiri mucio ucio nduri hingo wagiraga kuhika kana kuhikania ti guthie gucera kana nzini ugacoka winuke kwanyu kuhika ni guthie kwambiriria mucie mero andu mamenye uguo nema hindi ingi tugathie na mbere na ndereti ino nigetha tuthie turore iteration ici swatiga tuthie tigo cigana riu igiri na tukirore undu ungi Kamau niguo Reverend Joyce ndi lauru Mr. Kamau thengi muno ndakena ni gukuona gugiuka kwa Inoro he undu wa gweta marakara njirogia njiraga atiriri angirakara ri ngia gwika atia njago kamurao ngaigira ngaigua tiri mutu akugoca mwathani na ngacoka ndi mukenu Reverend we ngirakara wikaga atia ni ngirakara ri ni ne gukira ngiraga ni ngiraga ona no thie toro na ndihumbire na ngome riu ngiukira ndorago marakara bakwa mathirite aya nawe no atoria ndoni agitoria Joyce tondu gwenda utare na ni hega muno horo wa kunina marakara hau ni hega muno Mr. Kamau agweta niguo ni kwagiriire mundu akamenyaga atiri riria ndarakara ri iyo niguo njikaga na ni wega ukaũthuthuria iyo tana weka ndugakorwo ringi ni undu uguthukia mundu ungi tondu na gukira kuu ri ndungikira forever no irukire hanini ucoke weke ate warie ona ko ni nyimbo wathie kuigua ri hindi ciothe ndungikihinguragira ingiona no hingurire cia gukiina uguo ikorwo ni cia gutema mutumia ringi uraithithia ate muthenya uria ngakua mutumia ari na haria riu araigua ticio no kunde maroria agakua rindi njeherere no igua riu no wega gwika kuguthi guthima no ni wega gwika ate kugia no ndu uria weheragia kimarakara macio kuri mundu unyitaga na njira agathie tondu nionaga ngeikara hau no agere mundu ungi ngero koguo ni wega kumenya no uria mundu athiraga na kina marakara make thank you muno kiria gia kwa kimo keu ndara maundu maingi muno Kamau na ni twakena muno ni goka nigetha turikiririe twendaga mutarania oka Jumatatu igiri irumaniriire nigetha kagatiriha undu cia wanjia ri gatigende utiriha itu icio cia mucio tugakorwo tugicirora ici igiri itigarite no tumitirie gakorwo ari iriko icio igiri ni undu wa gukorwo mwina mahinda hamwe na andu aku kumahe time quality time no ndu cio ngiri ni uhoro wa gukorwo mukinyitanira uhoro-ini wa ungai ni tondu ngai niwe tuteithagia maundu-ini mothe unginyitanira maundu-ini ma ungai mwina ciana ciaku na mutumia waku ri uhoro ucio ni ukoragwo wi mwega muno thank you muno ithikira turikana kuhoya ngai atukinyanirie Jumatatu wengi ni twakuhoya giathi ugoka haya ni wega muno ucio niwe mutarani witu muthenya wa umuthi etagwo Joyce Munyiri wathagana kuma kanitha-ini wa Goa no umuthi ndegukite ehumbite ya mutungatiri egukite ehumbite ya mutarani na no akigwa maundu maria twathoma na ngwiko na ni wathoma tukigeria muthenya wa Jumatatu hindi ciothe gutigagirira ni twageria kuramata micii itu na micii itu ikare wega na wegega makiri njitagwo Njoroge wa Githĩnji na kindu kingi ngiongerera tio kwendera wira